Ge domo kia bere. Udoma kuma ifukuria atomo idano. Kamuhari kamera ogo tatu na inya ginya kamera ogo ena na igiri. No mufarisayo mwe wa kiama wetagwo Gamalieli. Wale murutani wa watho. Mudu wa hetuo gitio ni adu othe akirugama agiathana ati atomo moimio jahanini. Na kia kira kiama atiri. Adu aya a Israeli. Menyererai uri amogwe kana adu aya. Nemoku menyate matuko madhiru. Theuda ni arugamite na keyona na giatare mudu wa fata. Na adu tamagana mana makimurumirira. Asho kira kiurago. Na wale othe mamuru mireire makihuru ujuka. Na uohoro osio wake ugetweka watu huu. Thutha osio Judas yore amogariri. Na kia keyumeria matuko ine mako ya arikithia. Na kegushiriria adu aige. Noriria akuire. Aria othe mamuru mireire makihuru ujuka. Onare unie gomoerate. Mweherere adu aya mutigane nao. Amu angikorwo mufagoyo kana uhoroyo ni wadu ni ogothira no angikorwo ni wa Ngai inyuye mutihota gutoria andu aya mahota gukorwo ni Ngai murarwa nake kiama gikeigua mataro ma Gamalieli gigita atumwo gikimahura na gikimakania matigacoke kwaria thiini wa ritwa ria Jesu gigicoka gikimarekereria. Na watu mwoma kiuma hau kiama ine makenete muno, todo gainio nete magirire kuherithio na jira yadho ni, ni todo ware tuareu. Na umagithie na bere o mudhenya kurutana na kuhujia, hekaru ine ona mishie ine mategu tigithiria. Makiugagate Jesu newe Mesia. Ishio nesho shugo shia muadhani. Gayaroga adho. Dhafuri ya gushokeruo, tukumiona kuma dhafuri mirogoere na mugwaja, ishokia. Deo udumwe jore itie, na guone dure nyobaine ya muadhani. Deo udumwe jore itie, na guone dure nyobaine ya muadhani. Muadhani ni mwadhiri wakwa, ona uhanokio wakwa. Dire higo getigira. Muadhani ni waume nyagirira mwagwatine mwadhe, dire higo getigira. Ishokia, dea udomwe jore itie, na guone dore nyobaine ya muadhani. Dea udomwe jore itie muadhani, na noguwa wiki diresha ragia, na guone dore nyobaine ya muadhani, matuko moothe mamwe wakoa. Dero ragire wega wake, na hoyage kirirage ake kuo. Ishokia, dea udomwe jore itie, na guone dore nyobaine ya muadhani. Nejeteketi ate negona wega wa muadhani de o mweo inioyo, eterera o muadhani gia na hinya na doga kue goro, eterera o muadhani. Ishokia, de o do mwe jore itie, na guone dure nyobaine ya muadhani. Rwebo rwaijiri, aleluya, aleluya. Tomo gata wiki ogetori ya modo mweo, edino atorio ni kiugo ogeo the kire kiumaga kanwa ka Ngai. Aleluya, aleluya. Gothoma ejiri theruta urea adiketu one Johana, idhathatu emueginya ikumi na idhano. Dhudha wa maudu masio, Yesu agithie murimo urea ugewa iria rea Galili. Riria rietagwo iria ria Tiberia. Na wadu gikundi kinene makimurumirira tondu nimonete ciama iria ekaga akihonia arwaru. Nake Yesu akiambata handu kirimaini agiikara thi ho na arutwo ake. Hindi iyo thiguku ya Ayahudi ya Fathaka ni yakuhiriirie. Nake Yesu riria arorire akiona andu aingi magiuka kuri we, akioria Filipu atiri, tukugura migate ku andu aya marie. Amuririe uguo o amugerie, amue mwene ni amenyaga uria egwika. Nake Filipu akimucokeria atiri, dinari magana meri
itigigura migate ya kuigana aduaya, ona mudu agiheo kenyu kanini yatia. Na ke murutuwa waki ogi, wetagwa aderea, muruwa nyina na Simoni Petero akimuira atiri. Haha he kamwana kena migate tano na dhamaki igiri. No isio ikiriki hari muigio iwode. Yesu akimera atiri, irai adu maikarethi. Na hau nihari na nyeki nyigi. Kwoguo adu magikarathi, na ho hagikarathi arumeta giridhano. Thutha wa uguo, Yesu agikioya migateo, na arikia gucokeria Ngai ngatho, akimihe acio maikarite thi, na agika o ta uguo na thamaki, na o makiria o ta uria mundu angiendire. Na riri, riria marire makihuna, Yesu akira arutwo ake atiri, ongania cienyo iria ciothe ndigaru, rekei tutige gute kindu onake. Magikiongania cienyo cia migate iria ciatigitio, kuma hari migate iria itano, makiyuria ikabu ikumi na igiri. Na wandu mona kiama kiu, Yesu aringire makiuga atiri, hatiri nganja, uyu niwe munabii uria werirwo ni agoka guku thi. Hindi iyo Yesu akimenya ati muingi niwendaga kumunyita umutue muthamaki na hinya, kwoguo agikiuma kuu, agicoka ringi kirima-ini ari o wiki. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Miaka makiria ma ngiri igiri na no turatara matuko, na kio githaku kia ukristiano no kiraramio, tondu mubango wa kuhanda na gutheremia uthamaki wa Ngai guku thi ndwaimire kwi mundu, no waimire kwi Ngai, na gutire mundu kana gikundi kia andu kingithatia nyungu ya uhoro uria mwega wa Yesu Kristo muriuku. Aria Ngai etite na agethurira ni arimonagia utugi wake, na akamaiyuriria irathimo cia mwiri na cia kiroho. Kwoguo turia witikia, gayana witikia uria winaguo, ucoke wihoke Yesu, na niagugwikira magegania. Ngai kio ti othe aromurathima, ithe mwana na muo mutheru nigutuike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na ruthiomi rwaku. Subscribe theni wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook au domwe na Twitter Witikia Witu. Ni mathomo ma mitha ma o muthenya o kiroko rucini tene, nono mathikiririe o thairia ungienda. Witikia Witu ukireherwo ni Father Michael Thang'wa. Yes, you're gone.